Haya ni rucini rugi rwega kunyita ugeni tungetie marema mutetu ragi gatheti-ini cia guku bururi-ini umuthi ari muthenya wa gatatu wa kiumia na maundu magakorwo mari mega na ngahoka uri kuraria thae na thengio ndu wa guikarania na Moses Kanyira TV Ngai akurathime na makiria moguo akugitire ni akugitire na agitire ithuothe kuma na kihoma giki githiite na mbere kwagagia thi ngima agitire bururi witu na agitire thi ngima hatiri undu tangaja riu ndirenda tungetie maria mamotetwo ragi gatheti-ini cia guku bururi-ini na uria akoragwo ari ota mutugo ngoragwo ndakuigira gatheti cieri uria ngwira Mugikuyu ekaga akianika mwere na mukombi acianika kiandaro-ini giake kia moho kiandaro-ini giake gia kwanika mwere na mukombi nigetha hihi agaciumithia agagicoka ningi agagithura na arikie gucithura agagicoka agagiciga ikumbi riake ona kana hihi agagicoka agagiciga agagicithima na agagiciendia nikio nyambaga ngagikurehera ciere gatheti kana gatheti iria twina cio ngakuirehera ciere haha nigetha tukorwo tugitwarana ukionaga uria kurathi na mbere imwe kwa imwe na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard nicio turangetia rucini ruru na ngwambiria kuhutiria iguru uria gatheti ici cieri irauga. Gatheti ya Daily Nation ilauga state 115 billion to bail out economy. Thirikari iragetia kana irahoya uteithio wa ciringi bilioni 115 kuma bengi ya thi nigetha iyukie utonga kana economy ya bururi ino ndigakobobane. Gatheti ya The Standard Law Kenyans Home riu a Kenya ukorwo hatuika thirikari irori imahingire mucii ndu wa kung'ethana na kihoma giki gia githambara gia COVID-19 hatiri undu tangaja riu tuingire gatheti imwe kwa imwe na tukwamba kurora gatheti ya The Standard gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation iragikiuga ati thirikari ni itumite ihoya kuri bengi nene ya thi ni World Bank na ruhonge rwa kigina thiini wa thi kana International Monetary Fund makorwo makiyukia Kenya kumiteithiriria nigetha kigina kiu giteithirio gukirie kana kugeria gutherera utongo wa bururi uria riu werekeire guturia ndu. Gatheti ino ni iragikiuga kana iragikionania uria maundu mathiete makihana. Ray of hope, drop in oil prices, barrel of oil now going for $26 from high of 69. Wagituika ati riu kwina kamwene ni tondu gatheti ino kauga maguta riu ni magwite kuma uria mendagio na riu ndetwenge ya bata na ndetwa gukenera ni ati testing kiti 20,000 kana indo 20,000 cia guthima na indo ingi cia kwegiririria kumana na king'uki giki riu ni iheanitwo guku bururi-ini ni gitanga kuma China gitagwo Jack Ma na irakinyire kiharo kia ndege JKIA muthenya wa ira. Undu ungi wa gukena kana wa gucokia ngatho ni ati patient recovery ministry ya ugima wa mwiri ni yugite ina umati riu andu aria mambete gukorwo hutio ni ndwari ino riu ni magukorwo makidischarge kana magukorwo makirekerio kuma thibitari tondu ni mathiite na mbere na kuigua wega. China to lift Wuhan lockdown riu kuragituika bururi wa China kuria murimo wambiririe China ni yambiririe kuheria riu lockdown kana kuhinga uria wite ni kwahingwo na ikambiririe gucokia riu andu kona kwambiririe gucoka kuona kuruta mawira kana mukano ucio wa lockdown ukiherio April 8. Iyo ni gatheti ya Daily Nation na riu gatheti ya The Standard. Gatheti ya The Standard nayo riu ino iragikiuga Law Kenyans Home uone kuga ati atongoria mwanya ni mathiite na mbere riu na gutuma ihoya kuri thirikari ikorwo igikira total lockdown gutigirira ati murimu uyu kana kihoma giki ni kihota kuhuranwo naguo. Umwe wa aria maugite undu ucio ni mubunge wa kuria mundu gwitwo mubunge wa kuria mwena wa Mombasa Ali Hassan Joho uria ugite uguo
na ikiuga bata wa andũ gũkorwo makĩgitĩra makĩria na gũkorwo maintain distance kwa tuĩka gũkuhanĩrĩria nĩkuo kũru makĩria na ũndũ ũcio ũmaintainwo mũno na maũndũ mangĩ ma kũhaya tondũ mũndũ wahaya mata macio ma kũingĩra kana makũhutie nguo-inĩ ciaku no ũhote gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na andũ makerwo mekĩre protective gear kana indo iria cia kwĩgitĩra hĩndĩ ĩrĩa kũrendekana. Ũrĩa ugĩte ũguo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ Chief Tedros Adhanom nake mũndũ gũtwende Nduale nake agĩkiuga atĩ rĩu andũ magĩrĩire kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mathiĩte na mbere maigĩtwo nĩ thirikari kana andũ makerwo makorwo makĩmenyerera kumana na ũrĩa mangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Na rĩu gũkũ nĩ kũrĩa mwena ũkĩona ngathĩti-inĩ kũrĩa nĩ kũrĩ na kĩmumu kĩa andũ kũrĩa na mwena wa Likoni mũthenya wa ira ũkona atĩ andũ matirĩ maretĩkĩra kũmenya atĩ ĩno ti homa ya kũmiramira na ũkanyua tũmaĩ tũhiũ twa ndimũ ĩkahona. Andũ kũrĩa Likoni nona ya macemanĩtie ingĩ mariganĩtie ingĩ haha kwa haha tarora andũ acio mariganĩtie haha kwa haha gũkimanĩrĩra kũhihinyana kũragĩkenie kũrĩa Likoni matirĩ maraigua kĩrĩro gĩa thirikari gĩa kwĩra andũ makorwo korwo magĩcemania mũno thoko-inĩ kũndũ gwa ũkui na kũndũ kũngĩ guothe na rĩu ndeto ĩgĩkorwo nĩyo yagĩkĩonekana ngathĩti ĩyo gakĩonania hau. Today we will be announcing further measures to respond to this situation. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩanĩrĩra maũndũ mangĩ marĩa ministry ĩreka gũtigĩrĩra atĩ rĩu thirikari makinya marĩa ĩrathiĩ na mbere kuoya nĩ marĩkũ. Na rĩu ũndũ wa mbere wonanio haha nĩ ngathĩti ĩno Alarm. Number of confirmed COVID-19 cases initially restricted to Nairobi now spread to Kilifi, Kwale and Mombasa. Rĩu kũrĩa kũratuĩka atĩ mũrimũ ũyũ ũratherema mũno gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Rĩu nĩ gũthiĩte kũndũ kũretwo Kilifi, Kwale ona kũrĩa Mombasa. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndege ya mũico the last international passenger flight alive in the country today after which that day ban takes effect. Ndege ya mũico ya kuma na nja ũkinya gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ na rĩu ũgũikara ũguo kinya rĩrĩa mũkana ũcio wa kũgirĩrĩria ndege kũingĩra ũgagĩkorwo ũgũthiĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30. New measures, tough measures expected today. Rwanda, South Africa, Italy and India are in lockdown. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ gũtanyĩtwo gũkorwo gũgĩkĩrwo tough measures kana gwĩkĩrĩrwo mĩkana mĩrũrũ ona makĩria gũkĩra ũrĩa kũrĩ kwa ihinda rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ homa ĩno kana kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara nĩ kĩhetwo na kona ciothe na ũgagĩtuĩka bũrũri wa Rwanda thaa ici South Africa, Italy na India rĩu nĩ wekĩte total lockdown. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ kuma nyũmba na ũgagĩtuĩka atĩ na gũkũ bũrũri-inĩ gũkwanĩrwo maũndũ mangĩ ma kũhĩtana na kĩhoma gĩkĩ makinya makĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu gũkinyanagia na rĩu andũ 25 nĩo manyitirwo nĩ kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara na rĩu number of people in contact with patients who are being sold. Rĩu andũ arĩa marethanwo nao na matirĩ maronekana nĩ andũ 347 arĩa matarĩ maramenyeka kũrĩa bone mahutanĩtie na arwaru aya na 45,000 rĩu nĩ test kit nĩ indo cia gũkorwo igĩthima mũrimũ ũyũ wa corona na kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ ĩheanĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ kit 45,000 nĩ mũgĩgĩtang'a kuma China gĩtagwo Mogul Jack Ma. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere tũingĩre ngathĩti ya Daily Nation tũmĩhutie ũrĩa maũndũ mahana. Bũrũri wa Kenya university ciringi birioni 115 gũkorwo bailout kana ũkĩgeria gũthaĩrĩra ũtonga wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũkobobana. Kũragĩtuĩka atĩ kũringana na maũndũ ũrĩa matariĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ wĩtĩtie ũteithio kuma kũrĩ IMF na World Bank na IMF rũhonge rwa honge cia kũheana mbeca. Rĩu maheo ciringi kana Kenya heo birioni 115 iria gũkorwo igĩthaĩrĩra Kenya kũndũ-inĩ mwanya mwanya. Na rĩu ndeto ĩyo ĩgakĩanĩrĩrwo nĩ governor wa Central Bank nĩwe Patrick Njoroge na rĩu thirikari ĩtanyĩte mbeca ici nĩ igũkorwo igĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kana Kenya nĩ igũkorwo ĩkĩheo mbeca icio iria igakorwo igĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mũico wa mweri wa April kana mũico wa mweri wa kana na kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatano. Tũgĩthiĩ na mbere rĩu tũkagĩkinyĩtia page ya gatano ngathĩti ya Daily Nation rĩu nĩ ĩragĩkiuga atĩ
Leu Kenya niramukirire indo cia kuhurana na murimu kana kinyo na cia guthimana arena ndo mo cia gukorwo igiteithĩrĩria marigitari kuhota guthima andu aria mangikorwo mahutitio ni homa ino. Mundu gwitwo Gitanga kinene kuma China Jack Ma kugerera Alibaba Foundation ni maheanire indo icio na irakinya guko bururi-ini. Murugamiriri munene wa maundu megie ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amoth araugire mathenya wa ira ati kiti icio cia gutest kana indo cia guthima 20,000 iragikinyire na indo ingĩ cia kwĩgitĩra nĩirĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ na igũkorwo igĩtwarwo honge mwanya mwanya cia ũthimi na ũtuĩria wa mũrimũ ũyũ ta kũrĩa Kenya Medical Research Foundation Institute na kũrĩa mwena wa Kilifi Gĩthumo Kericho ũndũ ũmwe na Busia kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ Amoth arekereirie ndũmĩrĩri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ is a living hell for Kenyans jetting back from overseas. Kuragituika ati kurena gethana kinene kia Kenya na marakinya guku bururi-ini tondu moka guku marakora kundu no kinya matwaro na kindu kietagwo mandatory quarantine no kinya makoma githimwo na ingia magakorwo makiuga ati kuria maratwaro matiri na mbeca na ndeto igagikorwo ni iramahinyiriria muno. Na riu uhoro wake hani ati thutha wa mundu gwitwo Alus Mabere Kuragwo ni Kihoma giki gia corona thikũ cigana na kiumia tigithiru riu ona gutuika ne na murimu ungi wa stroke wa mugiaga no akihinyiririo ni Kihoma gia corona kinya gikua. Alus Mabere yakwo thikũ nini nake Muini ungi uikaine makiria ukinya wa koine na kuhuga mituriro riu etagwo Manu Dibango ni arikitie Kuragwo ni Kihoma giki. Ngathĩti ĩno ĩgĩkiuga atĩ riu muingi na andu mwanya mwanya no mathite gutuma ndũmĩrĩri cia macakaya na makiria kugerera nenda cia kĩrĩu kana social media ni undu wa muini wa Afro Jazz uria wekaine makiria Manu Dibango kuringana family yake arakwĩrĩire arĩ bũrũri-inĩ wa France muthenya wa ira arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 46. Commissioner ya Korea kana mũtongoria maundu commissioner mwe wa kou nole wa Cameroon etwo Chief Moussa Faki Mahamat aragikiuga ati riu bururi ni ũrĩirwo ni Muini Njorua uria ukoretwo nyitithĩtie Afrika na nyĩmbo ciake. Manu Dibango aragikuire thutha wa gukorwo ni arahutirio ni Kihoma giki gia gĩthambara gia COVID-19. Riu gwĩtuĩka atĩ riu ndeto ĩyo nĩ thiĩte na mbere gũkorwo ona ĩkĩamũkĩrwo na njĩra ya kĩeha mũno na njĩra ya kũmaka mũno nĩ aini kana nĩ endi a nyĩmbo ciake ona bũrũri wa Cameroon na kũndũ kũngĩ kana mabũrũri mangĩ mwanya mwanya kũrĩa mũndũ gwĩtwo Manu Dibango akoretwo ĩkaine kũna. Na riu page ya 10 nĩ atĩ Contagion tourism feels the heat amid ban on travel trade. Riu kuragituika ati uhoro wa kurugamia ndege guka bururi-ini na kuga ati atari matigukorwo onao makiingira guku bururi-ini na ndeto ĩno nĩ thiĩte na mbere ihatĩrĩirie ũtonga wa bũrũri rũhonge-inĩ rwĩgiĩ ũtari na gwagĩtuĩka kũrĩa kũhutie mũno nĩ makĩria kũrĩa mwena wa Mombasa, Diani, Malindi na ũndũ ũmwe na Lamu. Na kũrĩa mwena wa Lamu kuragĩtuĩka mĩkawa nĩ tete makĩria ma ciringi milioni 100 na gwagĩtuĩka atĩ maũndũ no mathiĩte na mbere gũkorwo magĩthogothana na gũkonekana atĩ rĩu rũhonge rwa ũtari ona ruo rĩu rwerekeire gũturia ndu. Tũgĩthiĩ na mbere na page ya 11 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation rĩu nacio itono cia faraganya-inĩ nĩcio desert rockers itirakũrana atĩ kwĩna gĩthĩna kĩngĩ gĩa coronavirus to rĩu no ithiĩte na mbere kwagagia na igaciarana gũciarana. Riu kuragituika itono ici cia faraganya-inĩ nĩ ithiĩte ikaingĩra kũrĩa North Rift Region na njĩra nene makiria. Kuragituika muthenya wa kiumia mukoiko wa itono ici cia faraganya-inĩ nĩ wonekanire ũkĩingĩra kũrĩa gwĩtagwo Mũkinyai Farm kũrĩa mwena wa Elbagoni kana warubaga kũrĩa kaunti ya Naikuru. Ningĩ thutha wa thikũ 2 neno ciacokire mukoiko wa itono ici ũkĩonekana kaunti-inĩ ya Samburu na riu thirikari ya kaunti ya Samburu nĩ yugĩte riu ti kwega mwena ũcio. Na kuragituika itono ingĩ cia faraganya-inĩ riu nĩ cirĩkĩtie gwĩkinyia mĩena ngũrani ya Laikipia ũndũ ũmwe na Nyandarua na riu kurehe gĩthagathago warĩ mwarĩ na kĩũngũngũ na kĩenji mũtĩ na gĩthagathago kĩa ngoro na meciria kũrĩ arĩmi mwena ũcio.
kule mwena wa Laikipia riu itana ici cia Faraganya-inĩ nĩ ironekanire kũndũ kũretwo Karuga Losogwa Igwamĩtĩ ward ya Igwamĩtĩ muthenya wa Jumatatu na gũgagĩtuĩka ningĩ kũrĩa Nyandarua itana ici cia Faraganya-inĩ nĩ ironekanire gwa Kũng'ũ Karamutoni na Mahienyo kũrĩa rĩu kũragĩtuĩka kũrĩ na wagagu mũno mũnene makĩria. Rĩu tũkĩrĩkania na ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard yuĩte Low Kenyans Home. Ngathĩti ĩno page ya kerĩ ĩragĩkiuga reality home 20% globally under lockdown. Kũragĩtuĩka rĩu ũhoro wa kũhingĩrĩria andũ matikauma manyũmba ti mũgeni mũno tondũ rĩu gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mabũrũri thĩinĩ wa thĩ nĩ marĩkĩtie gwĩkĩra gathegei andũ makĩrwo matikauma nyũmba kũhĩtana na kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID-19 kana kĩhoma gĩkĩ gĩa gĩthambara. Ndeto makĩria rauga atĩ rĩu gũkũ bũrũri-inĩ rĩu andũ arĩa mathimĩtwo makonekana marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ andũ 25 na angĩ makĩria ma 700 arĩa manyitanĩte kana marakuhanĩrĩirie na andũ aya rĩu no marethanwo nao. Na rĩu gũgĩtuĩka page ya 10 ngathĩti ya The Standard ũhoro wĩgiĩ gũtuĩrania na kĩhonia na gwethanĩra ndawa ya mũrimũ ũyũ nĩ thiĩte na mbere gwĩkĩrĩrwo makĩria nĩ ataaramu kana ogĩ anjata kana nĩo metagwo andũ a science. Ũhoro makĩria rauga atĩrĩrĩ research kana ũtuĩria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ ũrĩkĩtie kuona atĩ COVID-19 ĩrĩ na kamũtugo getagwo mutation nĩ kuga atĩ nĩ gwĩciara na njĩra nene mũno. Rĩu virus ĩkamutate naruo nĩ kuga oko yuma nini thutha ihinda nini nĩ yaciara na yongerereka nĩyo ĩtagwo mutation. Na gwagĩtuĩka atĩ ĩrakorwo ĩrathiĩ gatuĩka nĩ virus igĩrĩ. Two variants of the virus are seen from the genetic sequences. Ukonekana yaciarana na ĩrakorwo ĩrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩ ya virus. Na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO nĩrũrĩtie mabũrũri mathiĩ na mbere gũthima andũ na gũtambia maũndũ megiĩ ũrĩa mũrimũ ũyũ ũngĩkorwo ũgĩthimanwo kana ũgĩthemanwo naguo. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ngathĩti ya The Standard nĩ atĩ ngathĩti page ya mũthia ya The Standard ĩrauga atĩ Olympic delay CS Amina says amen. Rĩu kũragĩtuĩka mũthia rĩu thirikari nĩ ĩnyitanĩire kana nĩ yamũkĩrĩte ndeto ya kuga atĩ mathako ma Olympic ma 2020 marĩa mararĩ mekĩrekere gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ matĩrĩtie orĩo. Minister wa mathako nĩwe Amina Mohammed, cabinet secretary kana CS Amina Mohammed aragĩkiuga atĩ rĩu hatirarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo mahenya macio kana mathako macio ma Olympics magĩkorwo magĩcenjio kumana na gĩthagathago kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũhutia bũrũri kana thĩ ng'ima. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire kwa Moses Kanyira TV na hatirĩ ũndũ ta nganja ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra naniĩ na gũkorwo nĩ wathikĩrĩria marĩa twakũng'eteria ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Twang'etie ngathĩti ya Daily Nation na twang'etia ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti icio nĩ cio ngathĩti ya The Standard nĩyo gũkiugaga headline yayo Lock Kenyans Home. Maandĩkĩte kĩramu kĩa rangi mũtungu mũirũ gĩgacoka kaigĩrwo karatathi-inĩ ka white The Standard makandĩka hingĩra Kenya mũciĩ Lock Kenyans Home. Nayo ngathĩti ya Daily Nation nĩ twamengetia nayo nĩ gũkiugĩte state seek 115 billion to bail out economy. Rĩu agĩtuĩka atĩ thirikari nĩ yahoya kĩama honge cia mbeca thĩinĩ wa thĩ ũndũ mana bengi ya thĩ nĩyo IMF na World Bank kana bengi ya thĩ mateithĩrie Kenya na kĩmanja kĩa ciringi bilioni 115 kũiyũkia ũtonga wa bũrũri ũrĩa rĩu ũthiĩte na mbere gũkobobana na makĩria gũturia ndu. Na ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nani na itanaumĩra nĩ nyenda kũrora imwe cia ndũmĩrĩri iria mũkoretwo mũgĩtũma nĩgetha gũgũcokia ngatho nĩwe ũthiĩte na mbere kũnyitanĩra na Moses Kanyira TV. Purity Murugi, so thank you for updating us. Good job Kanyira TV, asante sana. Alesinyo Kafi, good morning Moses Kanyira, the Moses Kanyira team. Kilimani, well tuned.
We bless God for you doing a great job. Well done, asante sana. Joka Faith, welcome Mr. Kanyil, asante sana. Murugi Nyaga watching from Bahrain, asante sana. Peter Mwangi watching from Italy. Jenny Kamajiri watching from Sierra America. Na Sierra America ogedire modogo tuo Faith Kamau wene madakito wa Moses Kanyila TV for moshino wa Sierra America. Jenny Busha alauga atuwe kuwa muno agagushokalia governor do wewathi na mbere kunyitana na Moses Kanyila TV guko tukurehagira ndetorere yaumira tutienda gotigwo na thutha tugathi tugikumenyithe gikinye go ikinya nigetha tugatwarana hamwe tidia thayo nie njitagwo Moses Kanyila.